Wachibwa wethaga kĩhoto arokaga kwa mũtu anĩricira hĩndĩ ciothe akamwĩra ndĩhĩria kũrĩ mũndũ ũrĩa tũrĩ ũthũ nake nginya mũtu anĩricira gĩkinya andũ akiuga ona harĩa itoĩ Ngai na ndirĩ mũndũ njonokagĩra no mũtumia ũyũ nĩkũmũrĩkĩria nĩgetha atigage kũndagana gũka hĩndĩ ciothe ũgeretie maigano karemwo gũkĩrogerie rĩngĩ ũhoete kwa ihinda na tuonete macokio ndũgatigithĩrie rĩna mbere na kũhoya ũrotete ndarikĩre mathĩna maingĩ ona maithori kiaga wa gwĩka gĩkaĩra Jesũ. Thank you. Asante sana, thank you. Thank you DJ. Mgutaka DJ? DJ Dad. The DM. Thank you muno DJ the DM. Muriega. Bwana asifiwe. Waislamu mnasema namna gani? Kabisa. Najua tumechanganyika hapa, tuko na Wakristo na tuko na Waislamu, ndio? Mngependa tutumie lugha gani? Kiswahili, Kikuyu? Kikuyu iko sawa? Muriega. Nimukire. Thank you very much. Nitwake na muno. Gwiciria twandoka mbiriria igongona ritu muthenya wa umuthi. Na litwake na muno ni kumukora haria mukire tene. Poreni sana, tukendaga gwibanga. Twira ife thini wa Muoroto FM. Thini wa Facebook na YouTube na kuria kuge wothe TikTok andu no maigire hau nigetha macie aria maratwirorera eno wigire thini wa Muoroto FM nigetha ucie na nigetha horo cio korwo ri mwega. Gwenda twambie na mahoya. Sijui tutaombewa ni Mkristo atanzia na maombi ama ni Muislamu. Tukuwe na Muislamu mmoja na Mkristo mmoja. Hiyo itakuwa sawa? Sawa sawa. Kwanza tuanzie na Muislamu, anzie na maombi. Then Mkristiano. No ekwe rutira kuhoithia. Haya, wewe uka haduini ha Muislamu. Muislamu haya, Mkristo. Wewe tuhoithia. Haya, kiti yoko tuhoithia. Oka nigetho urugamirire nicho ni ku introduce your team rita na kwenda twarika kuhoya ri no twambe ndie kana cheka produce no twambe tukorwo na praise and worship nigetha gitiguo amuna muna gani no ni DJ cia kigoco njega na mungihota na kurugama ri eto dance ito hega ni mukuhota kana muratu ni mahindi ni mahorine. All right, ni sawa sawa. Twambie na Muislam and then tuendelee. Thank you, karibu sana. Assalamu alaikum. Kwa ufupi tafadhali ni Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Acokia ngatho ni tondu muthenya uyu ni gutanywo watanyitwo nawe ni utuikite wa kukinyaneria. Ni turakena ni tondu wa andu aitura riria mjini. Ni turakena ni tondu wa radio ya Muoroto. Mwathani na ageni aitu aria othe menjira magioka ona representation ya shukuru ya Moonstar Music Academy na DJ na timu yake Ngai na mundu wothe gukinyithia giikaro gukinyithia makinya make giikaro giki. Turagutia ni tondu wa Mwathani ona igongona riri ukoro uri hamwe nario nigetha Mwathani Ngai witu tuike wa kwigocithia ni tondu roigire aria maceragira andu aria angi ona eni umaceragira Mwathani. Ni twagutia na twaguceria na kurikireria maundu macio mothe mari moko-ini maku ukoro wi hamwe na ithu ni tondu twendete. Twagucokeria ngatho na gitio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahona twacokia ngatho naguo kanitha wothe uge amina. Thank you muno Kate. Asante sana, God bless you so much. Kwa Muoroto FM nitukumenya na baadaye no gwenda DJ abia tuhe nyimbo ciganona je gatungihota ku dance thutha ucio gwiciria team ya praise and worship aria megukuna megukora magitongoria praise and worship thutha ucio ri tumenyane ni sawa sawa, lakini simuko salama atutagaweka sana tutiwikara muno tweka introduction no kwaria tukwaria tumuhe mitu ithu turiki uguo ni sawa. Koguo muombererie DJ gwicira no tuhe nyimbo ciganona nigetha tukorwo twebanga team ya praise and worship nigetha makorwo mebanga nigetha riu twambiririe officially
na introduction na nigetha maundu makorwo mesa twina nginya sub chief wa guku mjini theki muno niko kuhekanya sub chief na twi live kwa Muruto FM ara maraturorera hara twi live no muthi nigetha mucie thini wa Facebook ona YouTube na nigetha horo cio korwo ni mwega good DJ nikihota kurugama ni sawa na mwora leo ugo no sawa ni sawa tulikanire nawe na dokade na mavataro maria ndirenda we uhingirie Ngai wakwa ndũnyihanyihĩrwo aya nĩ mavataro
muno na waciũmbire na kiugo kĩmwe mabataro makwa ti kĩndũ gweta kiugo kĩmwe nyone wega Ngai wakwa ndũnyihanyihe ndoka baba mabataro makwa Onani ngaigua nderirĩria Onani no nyende kũrĩa tacio rĩrĩa ngũrĩa ngauga gorogocwo Ngai wakwa ndũnyihanyihe no nyende niĩ maya nĩ mabataro makwa maya nĩ mabataro makwa Fanya kitendo, chukua hatua, tokelezea Fanya kitendo, chukua hatua, tokelezea Fanya kitendo ewe ndugu ufanye kitendo mani bila matendo imekufa ndugu tena ukiomba chukua hatua ufanye kitendo nakwambia we fanya kitendo chukua hatua tokelezea Fanya kitendo chukua hatua tokelezea Fanya kitendo ungetaka kazi ewe ndugu ufanye kitendo usikawie omba Mungu wako amka asubuhi peleka cheti chako usichague kazi ufanye kitendo Fanya kitendo chukua hatua tokelezea Fanya kitendo Tumiwe Israeli Doringa yule Nyana ndohotagwo Nyono waroko wakunye nyonetewega Nikionda iteka gukumye na gukogosha Yayumanana na mtumiwe Israeli Doringa yule Nyana ndohotagwo Nyono waroko wakunye nyonetewega Nikionda iteka gukumye na gukogosha Ninjoyate niwengai Nomutoka uleongai Ninainayo maundu Kandoka moyo yonimo Chikanage yetumaine Yukakonde leoderi Ninjoyate niwengai Thank you Moro DJ Daddy M. Thank you very much.
na twira ifu kwa Moroto FM. Asante sana gwiciria riu tunotokuhoeirwo gitiguo twambiririe igongona nigetha turikie nigetha muthie maundu mangi ni sawa sawa na njitagwo Kennedy Mwangi tukoragwo nawe kwa Moroto FM na nitwacerire guku na tukimenyana na atumia aiganona hindi twahitagwo horo wa njohi na njokire cibu na sub chief aguku ngatho ni kunina njohi gitiguo na kuria etigarite no wika atia no wiguthira koguo no tukori maundu mau baadaye twina ginya tungatiri twina mashabik a Kamukoji twina mashabik a Moroto FM ona twina team Ushindi Plus na gwiciria mashabik mwefanga ni muguka na hani getha tonje introduction ona twa nyitwagani ne sifu sub chief na tukwambiriria na thengi muno aria marandika na twi live thini wa Facebook na Moroto FM na YouTube mundu witwa Francis Mwangi Gitahi wikuna mwena wa Karanga thakina Ngovu thank you very much mundu witwa Shosho Miji ucio ni wetagwo Shosho Miji ritore yake aya kuri na mundu retwa Anita Gal wikuna mwena wa Kingdom Saudi thank you Mwash wa Mugi mundu witwa Munyire wa thank you very much ona Ekabatia wikura mwena wa Germany thank you very much acio ni aria maratuthikiriria na ngamucokira ngatho cia mwanya muno gwitwa Moroto FM Muruna wanyu mahinda mari mothe ndikwenda kwamba guthii na mbere kwamba gwita chief atunyite ugeni itura-ini riri from there nigetha twambiririe igongona ritu nigetha turikio tene nigetha tumurekererie mheshimiwa sub chief karibu sana tuhurire sub chief makofi Muriega Assalamu alaikum kwi marito makwa njitagwo Swaleh Hassan assistant chief wa Kambo sub location na nini nyitiriire haha mjini sub location tondu assistant chief wa mjini yuko on leave yangu ni kuwakaribisha hapa kwa huu mji. Tumeona ni mji mwenye amani na ni mji ya watu wanaopenda wageni. Kwa sasa ni kuwakaribisha na kuambia asante. Thank you, makofi kwa sub chief. Asante sana. Umejaribu hata kuzungumza Kikuyu mzuri sana. Sub chief, thank you for the good work. Aya, nataka tuanzie introduction. Mashabiki wa Royal Remnant tafadhali kama mko Simon Kasabuni panga wa watu mkuja saa hii ili tufanye introduction. Lakini kabla tufikie hao tuko na team na tuko na DJ hapa Kit, ningetaka ufanye introduction kidogo ya wenye mmekuja na wao. Asante sana. Muriaga andu agai. Njitagwo Kate Mwangi na guku gwito ni Murang'a kwagwo mimi ni mwenyeji. Ndenda ku introduce timu eno bwana wa Moroto Mwada Mwangi ugithoma na hau thutha Moonstar Music Academy. Moonstar Music Academy gwenda kwambiriria introduction na DJ Dadem. So niwe senior DJ wito. DJ mwingine DJ Junior. Simama usalimie. Toa jacket ndio waone kama wewe ni student wa ukweli. Asanti. Ucio niwe Junior DJ DJ 10. Ni student yaito. Akwa Mureithi yako. Ithuĩ tukoragwo guku Murang'a. Building eno haha etagwo Wadoro. Etagwo ke kama Wadoro. Kama Wadoro in opposite. Actually wa Murang'a sawa. Uikuruke hau kianda, hau niho thukuru itu iri. Ni tuthomithanagia ona twina flyers haha ni tukuhe aciari aya ni undu wa ciana. Tuthomithagia DJ eno tugathomithia piano niyo na tugathomithia drum set. Asante sana, tumeshukuru. We wish to partner with you. Thank you. Thank you mono Madam Kate na thank you no mwega mono iko to higinya sound na DJ ya ruta wira mwega mono. Aya niko kitana team yakwa twina David wa Digital mwana kioshe hari oguo ena t-shirt ya Ushindi Plus na twina my producer wa Kamukoji etagwo Jenga no Jenga no ginyo gigeithania tondu guku kumarira twambiririe guka tukaga nawe na nowe koretwo kurirumira maundu maya mothe ona last week twario guku koguo ni wega ukiomageithie nigetha warikia team Royal Remnant mukoro mwebanga nigetha muke twike introduction nigetha tuthie uguo turikitie. Good. Agikona uranyona njera guoko uguo njora tu
he utaranjoera haria thengio niĩ njĩtagwo Njenga kana Njenga wa digital turutaga wĩra kũrĩa kwa Muoroto FM na tukoragwo thĩinĩ wa tabarĩra ĩtagwo Kamũkũnji tũciraga rĩu maũndũ ma andũ kũrĩa macinani maũndũ marĩa andũ maragerera na ũrĩa mangĩteithĩka na rĩu no ngĩkoragwo ndĩ producer na nĩ twĩrĩga gũgĩũka na tũgĩkĩrora ũhoro wĩgiĩ njohi gũkũ mjini ũhoro wĩgiĩ Chang'aa na ũrĩa ĩthũkĩtie mbeũ njĩthĩ aingĩ so nĩ kaũndũ nĩ gathabarĩ gakoretwo ho na no njuge nĩ ngenete nĩ kũigua atĩ kwĩna andũ macenjetie kũgerera rũgano rũrĩa twĩrĩga gwĩka gũkũ mjini na ndigũkĩra ngĩkĩaria mũno thaa ici ngũhetwo ngeithanie no nĩ wega njuge atĩ nĩ tũrehetwo kana nĩ tũnyitĩtwo guoko nĩ timu ta ĩrĩa ĩharĩa metagwo Remnants na oho no tũrehetwo nĩ Ushindi Plus nĩ gĩũthi gĩkoragwo gĩkĩcenjia mĩtũrĩre ya andũ